Wanami Mejawe Dokandiga Nanekwe Dakona Iliwari Ona oti na hinya igiaga kwi Ngai witu nginya tene na tene. Nao athuri umwe agicokio uhoro akinjira atiriri acio mekirite nguo ndaya nio nyingi moimite ku na nyingi mwira muthuri uyu niwe ui nake akinjira atiriri acio ni aria moimite thiini wa minyamaro iria minene na magithambia nguo ciao magiciaruhia na thakame ya gaturume nikio maikaraga mbere ya giti kia unene kia Ngai na nimamutungatagira muthenya na utuku thiini wa hekalo yake nake ucio ikaire giti-ini kia unene niariaraga hema yake iguru riao no matire hingo magacoka kuhuta kana macoke kunyota ona rio riua ritire hingo rikamacina kana urugari munene othe nigukorwo gaturume karia ge giti-ini kia unene gatagati niwe ugutura e muriithi wao ona matongoragia makinyie ithima-ini cia maĩ maria me muoyo nake Ngai niarigiragia maithori mothe maitho-ini mao. Ugai ameni. Riu yai mwiri tuthie tukagurukie maitu na tuheo rwimbo. Oti yakwa nĩkwĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ ũrĩa twana tũingĩtanĩrĩire na ndingĩũcinyora ũcio mbere na kwenda kwakwa igatigwo gũkũ Yesu yendavida tuine Kajaya atwale igoro nabige sinyora amosiore datemwa kwenda kwenda kwako igatigo gokore odara kwa Yesu nekameya motire iti igoro enakamera Yesu adige sinyora amosiore
Pole tu, msiharakishe. Yo que na duda Ungesimama kidogo. Unaweza simama. Kidogo. Wewe ndio idende amena mahoma nenda mwaka Deka hale
Ahora,